Zikuni ni tubere ya budget ya furi gutimani shikaru inishia buge mudhenya waka na kiumi ya geke shesheni ya Inoro TV ni fagete gikaru kia mwanya na mwekaririgeti waka miti ya buge egi budget Samson Ndendi Nyoro itemiriri gutithiriri ya Kenya gutau kuwega iguruli ya medikithia maria maridhini wa budget ya mwaka wa kigina wa girigire mirogweri na nya girigire mirogweri na idhano. Hey, Meta. Yes. How are you? Mzuri sana. Hey, karibu sana. Asante. Karibu sana. Nafurahi kukuona. Huko nikuwa tuthore kagira budget. Uh-huh. Hey, karibu sana. Kukwari ya mwa budget ya iroka. Okay. Okay. Uyuri mwaka wa kere wa kigina, rugurwa wadhini wa President William Ruto, mubuge wa kiharu, niwewe hokeiro uiroyo, uriaruga kigeri kinine, ni kuiganania budgeti kurihogi tiganite. Wajiro, nandiyo kari gugweta wajiro toge dina vere todo. Yeah. Maimadhe tagu wajiro, rudegwe taga meta. Yeah. Tomuru data guraga maitoe. Yeah. Reu maudu maria igiona e challenge ni ati witi ya mani wa budget ni uri ya laiza kakutire mwodo ina besha jiganu dhirikali mwodo wadhi uga ogerero besha na kutire uga nega negera ni ugo ke balance korea besha igoge vie ko balance besha siya dhirikali siye siye besha siya duwa Kenya ni nyonaga eo noho kaudu kare ya nyonaga opa o higo siyo de turado deka budget. Owa hiki hoga giki kiugane ture danyi gaige. Owa hiki kiki ture danyi gaige. Uhoro uri ukuwete buritatha dhini wa budget ino. Niwe giki gina ya shirigitiririo ni emwe. Kumakure budget ya fururi ya shirigitiririo ni inya. Kiri ya giku udhika kuriha juhere rashia gobo. Iri ya fururi ukobete. Nekiuri ya kinene ne. Ehihi kiki gina giki nige kunyiha nyihia murigo. Uri ya furori we na wawa madhire wa trilioni ikumine mwe. Kana nogu tafefa, turate fefa. Kiri ya tureka budget ini, niku dhietunye hanyi hetie, kiri ya kira akobo, na toga dhietuwa gereire, kiri ya turareha, kia akobetu wakatene. Tordeo niyo jira jaga yaku mairi mainere ya gobo. Oka make sure gobo esie the fio, but mweno yoge, kiri ya uraheya nage ya kore haisyo siya tene, na kioke kire iguru. Kwa hii dariri, hali sirigi igana, besa ili ya dhirikali yoyaga, taigoti. Sirigi mirogweta da tunemwe, iladhi uhoro wa madhiri. Sirigi 39, nosu ilatigara utugata adu wa Kenya. Leu, tukakiona hadu hau, tukire hadu haliku, tutikweta kubremu wale ya malikuo, maru tirewira wao, nono kukiuga uo nugu fururi yohana. Na turao faga kuligana na oreo hana. Wukiri uo, nyuruni ya teteire medikithi ya mawadho wa kigina. Uwa mwaka wa girigiri mirogweri na inya, girigiri mirogweri na idhano. Maria Maya kuhinyereria makiria a Kenya hinyeririku. Akiuga furori wairi mainyeririku rea madhire. Furori wa Kenya wina dhena. Dhena umwe wa malaria magobo. Malaria masio ono giti doge taliria do furori wina malaria. Kiri adu wa Kenya marenda weke edha kedu kiri ya giku honia mareri ya maya. Na kedu kiri ya giku honia mareri ya maya, nefuru liguwe edha jidasi ya kuiroga miya guo mwene. Na neguo uhoro siyo uroka wa finance bill. Furu ini unaroro kona atiriri uri adaku ira hau bere my sister Meta. Na giyagu eta my mother todo guwe lile, my mother etago ajiro. We haa we president wa fururi. Adu wa Kenya makuirete oneguo fururi uramate. Odo abere ni ati ndungitindaga ukimera maundu oma guteta tondu makuigite hau uhingie maundu mwena uyu nginaguo ni wakora bururi bururi uyu ni urabatara urehe mathire ona kuroti we woya tondu ndungiuga we president atini ndathuru atini ndoya thire ndikuriha ungirega kuriha thire hari maundu maingi muno macokaga magakufuata thici ngigutigana nawe na maundu ta macio koguo riu ugakiona Furori ni uragifatara besa kuriha gobo, ni uragifatara besa kurikia farafara ili radhi na bere, ni uragifatara besa kunyitere ragidhomo, furori wa kigeri ya gweza ajira siyo dhe. Iyi hithirikari ena mufagoge uri ya mage hoshia muihoko wayo, igi kinyari ya hadu mutaratara wa wadho wa kigina, wage kukinyanero uri ya hithirikari
ireciriria higosio the ureka odo ta thirikari ufangagira na hau mbere na hau mbere nduri na hotha ici kogu ndurahona riu na githungu he kindu gitagwo considered opinion considered opinion ni kuga togwiciria weciria no weciria na wekira mathabu mangi moria kwana thie na mbere na hau kabere na kuri uria kwana thie na bururi ungi riu considered opinion ni kuga ugekira ataramu marore bururi woya gaciraga kari ugukinya nginyaha mutaramu ungi akarora igotiririe kirwo ri bururi uthie nginyaha mutaramu ungi akarora twekira mbeca ini farari ugutethia economy ya bururi na njire hana atia mundu ungi akarora kuigithia mbeca githomo ini ri itungitigana nakio kugikara atia mutaramu ungi akarora mutaramu ungi akarora akona tungikira mbeca ugimaini wa mwiri ri bururi na andu a bururi marateithika atia riu wekira maundu macio mothe utaramu ini niguo ukuheaga kaundu kegega gakurwo na hau mbere na accuracy na njira itaratigana muno na uria gugaikara na tondu ni gukaga gitaraire ri kamiti ya bunge ye bajeti ni gitikeheri kigina kiria kingihuthika hindi ya hinahi uhoro wa emergency togu turari na floods au kafere ni ramenya twari na ngaragu bururi ni wigaga kagina gakurora maundu ta macio ni hari department ya thirikari itagwo ya department ya maundu ta macio na assals na kihonge kiu gia thirikari ni kimwekeiria ona kihetwo mbeca gikoragwo gitikiritio kuhuthira mbeca ona itari budgetini mahuthira igokagia kirwo budgetini mahuthirite koguo athondeki a gatiba ni monete one ndunge budgetaga mbeca nyingi cia maundu maria ureciriria makuhanika kiria wikaga ni kuestimate ugekira no mathina ni magiukaga magakira tondu ni ukuona ta riu andu matieciragia ona nie kana we tutieciritie mbura ni gukira ikui andu magie gutuika na maundu ta macio na koguo kaingi ni ukionaga mbeca iria cia budgetirwo no cia gukorwo cikeigana na nikio ungirora article ya gatiba itagwo article ya 233 article 2 223 article 223 ni itikagiria ihonge imwe cia thirikari thi na mbere muhuthire mbeca mwahuthira murehe bunge ni goka ihararice uria wira uria mwarutire uhoni atariri ihonge iria cikirirwo muno gukira iria ingi thiini wa bajeti imwe ciacio iria ihonge iria irahutia wanjiku na njira imwe kana iria ingi mbeca nyingi irathii githomo-ini tondu githomo kina bata muno hari mundu wa Kenya na utonga wa bururi ni turekira mbeca njiganu uhoro-ini wa ugima wa mwiri ni undu wa kurumbuiya watho uyu mweru turekirire wa kuhe utungata wa ugima wa mwiri kuria Kenya othe uria witagwo universal health coverage ni ati ni turekira mbeca urimi-ini na turekira urimi wa mithemba yothe tugekira fataraitha-ini tugekira uhoro-ini wa kahua nginya uhoro wa ngombo cia arimi a kahua gwikira uhoro-ini wa maguta ma kuria tondu ni bururi ni urahuthira mbeca nyingi muno kugura indo icio na muno makiria ni njui ni uhoro ucio wa Thursday ni ugakionania ati uria turekira mbeca cia bururi turekira kuringana na kindu gitagwo value chain tukarora twekira mbeca o haria he murimi turoka tutwaranite nacio nginya haria ciaumira umithio-ini hihi thabari ya guthondeka uria mbeca cia muingi kuhuthika ikoretwo ihana atia kuri Ndindi Nyoro eta mundu kiumbe experience ya gukorwo ngitungata andu a Kenya thiini wa budget committee na especially ta chairman ni koretwo I experience njega muno muno makiria ya gutaukwo ni thirikari yothe uria thirikari ikoragwo ihana na ihonge ciothe cia thirikari tondu ihonge ciothe cia thirikari ni ibataraga mbeca na koguo igabatara mbeca no nginya ugakorwo cimenyete ciothe uria ciikaga na umithio wacio kuri andu a Kenya na nikio ngoretwo ngikena muno ni undu wa kanya kau muno makiria kumenya bururi na njira cia ihonge cia bururi na kumenya ihonge icio cia thirikari uria ciikaga ndereti ĩgiĩ bajeti ya bururi ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ĩgũkorwo ĩrĩ tũnua-inĩ twa akenya aingĩ kiumia gĩkĩ
na wagwetererwo ni kuonoria thirikari ikurugamirira budget ya shiringi trilioni nya wa Jerometa Al-Hakim Inoro TV.